Mbeũ njĩthĩ kuma rũhonge rwa NYS nĩo makoretwo magicokia mũtambo wa reri ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 233 na yumĩte Nairobi nginya Nanyuki gũkũ ĩgĩtuĩkania kaunti 6 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Reri ĩno ĩtanyĩte kwarahũra ũkui makĩria ma magetha ma mĩgũnda gĩtarũ-inĩ gĩkĩ wona yarĩka. O ĩgĩthiaga na mbere gwakwo, ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na andũ mambĩrĩirie kuiya cuma iria ciracokererio. Challenges imwe tuona nĩ atĩ kũrĩ ona ũici, kũrĩ ona andũ rĩmwe wona gwathiĩ gũthondekwo hwainĩ magoka kũruta, na ũcio kau nĩ kaũndũ kamwe ingĩenda kwĩra anake aitũ ndĩmathaithe mũno matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ contractor kana cartel kana mũndũ wothe ũngĩmera atĩ makĩoha mboroti iria maroha atĩ mohe matekũrũmĩrĩria nĩguo tukũmagĩre. Koguo mumenye reri ĩno ĩgĩkoroka gũteithia andũ aitũ a Murang'a. Agĩthũrima waki ũyũ mũnini wa ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ Rachel Shebesh nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ kwĩyumĩria wona tabarĩra ya kazi mtaani yambĩrĩria ĩrĩa ĩrongoreirio kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra na mũico magĩe mbeca mĩhuko-inĩ yao. No the bottom line ya kazi mtaani rĩ nĩ kũheana kaitũ kĩndũ gĩa gwĩka thaa ici wĩra mangĩruta thaa ici nĩ tũramenya corona nĩ affected economy. No also keep area yao ĩkĩrĩ ĩna hygiene. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya NYS Njũkĩ Mwanĩki orĩtie thirikari cia matũra guothe bũrũri-inĩ kũmba gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ amu nĩo mangĩraruta wĩra ũyũ wa gũcokereria reri. The county, if the county were to have county youth service, they can be able to have a turnover of say 3,000 or 4,000 youth being trained and being empowered with character development and livelihood, which is critical. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.